Adama wa kule Kiambaa nimekuja hapa nisimame na seneta wangu. Huyu seneta sisi ni age mates. We are all below 40 years. Na tumeona kweli hii government ilikuwa imesema ita support youth ni kuangamiza na kuangamiza. Msisahau kama vile mheshimiwa amesema alipigiwa na mama akiambiwa mtoto wake amepotea wakati wa maandamano ya Gen Z. Hivyo ndio walikuwa wanataka kufanya kwa wadau. Kama si mama moja walivuru akamchukua akamficha chini ya mattress, wallahi huyu mtu angekuwa uhai. Angekuwa hai. As we are here to say this, starting with Mwadhi and Karongo Alangwa case, we are coming for everyone that has lost somebody. Kama kuna mtoto wako alipotea wakati wa Gen Z maandamano, it is your turn to talk. Najua mmeuziwa uoga, lakini saa hii tumesema aidhuru. Turaigo tokete ha muthenya wa umuthi nigetha turugume na seneta Karongo Alangwa niwe seneta wakwa wa Kiambu. Na turaigo uguo tondu seneta nanie twe below 40 years. Nikuga riu ne ha Gen Z nio maratangatagwo. Na hende ya maandamano ma Gen Z andu aria morire mire yao na nituramera riu tutie na guoya. Pepo ni araigire ira ithuĩ twĩ mapepo na niwe pepo no turenda kumuingata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mumere atumia othe na atumia othe a Kenya, atumia othe a nginya Nyĩrĩ ĩno tũrĩ mwĩtĩkĩre tũcoke maru tuhoere ciana icio ciakuire mageria igana rĩmwe na tuhoere arĩa matigarĩte muoyo anyue na Karongo na acimu aya megũkũ arĩa marenda kũninwo nigetha atĩ tutikarie. We waga kwaria muno atumia, please ĩtĩkĩrai tuhoere bũrũri ũyũ witũ na mwĩtĩkĩre tumĩre tondũ mũndũ ũyũ arenda gũtũnina no tondũ kũrĩ Ngai igũrũ nĩwe ũgũthira mbere. Wewe ndio pepo, sisi pepo. Andũ arĩa macokerio ngatho nĩ ũndũ wa gũthara muoyo wa Karongo Alangwa.